Irio. Ũthambĩtie nginya ũkabanga tũngambuti. Ona thutha wa ũteithio wa irio gũkorwo ũkĩheanwo nĩ andũ a wendi mwega oro ũndũ ũmwe na kambuni itiganĩte kũrĩ thirikari gũteithĩrĩria andũ arĩa marabatara ũteithio wa irio matũũra-inĩ, irio ici itirĩ irakinyĩra mũingĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba kũria irio icio ikinyio matũũra-inĩ. Atuĩka nĩ mũtumia wake. We ndũranyita ũrĩa ndĩreka. Ũndũ ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ aikari a itũũra rĩa Shauri yako Kamũgũga, rĩmwe rĩa matũũra marĩa morotetwo marabatara ũteithio kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio. Na irio nĩ tũraigua nĩ iraheanwo, ta rĩu Kalonzo Musyoka nĩ araheanire marori maigana ũna ma irio. Raila Odinga nĩ aheanire marori maigana ma irio. Kambuni nĩ iheanĩte nginya cia kũrĩa Nairobi na Kiambu nĩ iheanĩte irio. Aya nĩ marareherwo irio icio? Ziko wapi chakula? Thirikari tũraiguire nĩ ĩrahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno, birioni 40. Na nĩ tũraiguire ũrĩa marahũthĩrire. Hau ha irio rĩ, nĩho ndĩroria ciĩkũ? Tondũ aya mationete irio. Na kũrĩa guothe thiĩte Kiambu, gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ngoerwo nĩ andũ nĩ mahetwo irio. Chakula iko wapi? Kwenda kũmenya kũrĩa iratwarwo, nĩ tũkwenda accountability na integrity nĩgetha andũ othe makahota gũkinyanĩrwo. Wa Mũcomba athiĩte na mbere na kuga ũthuthuria mbaranginyo wa irio icio wĩkwo nĩguo gũthara mũingĩ ndũkagũmĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩa andũ aingĩ matarĩ na mawĩra ma kũruta. Kula chai na mandazi ya milioni 4 na wakati squatters wangu hawana chakula. That is what I'm saying, priorities. Tumejaribu kutengeneza committee ya ad hoc committee, COVID committee bunge, National Assembly for the last 3 weeks ili tuulize serikali maswali kama hayo, na tumekanyangiwa na viongozi wa bunge wale wanaitwa National Assembly leadership ya bunge ya kitaifa. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 na gũtiga Akenya aingĩ matarĩ na gĩa kũrĩa, kuona aingĩ ao matirathiĩ mawĩra ta hau kabere, aikari a gũkũ makĩũria thirikari kũmaririkana. Nĩ hĩndĩ ũraruga? Ĩĩ. Na ithuĩ nĩ hĩndĩ twakinya. Ĩĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.